wa TV ni rucini rwa tariki 23 ni mweri wa Mugaa mwaka wa 2021 tutatigaria matuku mugwanja gutuko tukinikiriria mwaka kana mweri uyu wa Januari ni mweri amwe mabaga ni wigucige na njira nene muno makiria na ni thiini wa tafarira ya ithugumia ria muno tafarira ukinyagira kuma thaa 2 cia rucini nginyagia thaa 4 tafarira no muno tawa yakoragwo ari kuhinyia maria mahanikite thiini wa metha itu ya mohoro kiumia-ini gege othe kuma muthi wa Jumamothi nginyagia rucini rwa umuthi maria mahanika no tukoragwo tukimahinyia muno makiria tukirora njira itiganite tukoragwo tukihuthira kuregwa iku television tukoragwo turi imwe kwa imwe makiria mwaugwo no tukore kuria kwa SMS ni 0721898311 muroto wa tafarira ko tugudako munyithio koragwo ari gukomania maria mahanikite thiini wa kimini koretwo na maundu maingi mwambiri wa kimini ni President Uhuru Kenyatta korirwo githagania ndumiriri yake kuri Agikuyu kana kuri rurire wa Agikuyu akiria gutariria haria mambiririe maundu megie BBI tuko tukihinya macio ica ikuhi no tukwambiriria muthenya wa muthio tori ari mutugo na maria mandikitwo thiini wa gatheti citu mbere ya tuigirite thiini wa tafarira ya muthenya wa muthio tukirora na njira ya urikiru macio mahandikite thiini wa kiumia tukwambiria na gatheti ya The Standard ni njetago kama wanya guthia aria marakiuria uria njetago na uko ni Waiguru TV mururi wa Mugikuyu ari ni tafarira ya ithagumia ria mohoro tukwambiria na maria mahandikite thiini wa kiumia kana thiini wa gatheti citu na gatheti ya The Saturday Standard na tuna gatheti ya The Saturday Nation rucini rwa umuthi gatheti ya The Saturday Nation rucini rwa umuthi irauga Ruto lands into fresh troubles na gatheti no kiongo kirauga ati riu ningi muthini wa mutongoria bũrũri wa William Ruto no ria ukoretwo na mathina kihiri riu ningi arerikana ningirite mutego-ini ungi ningi wa mathina na mathina maya make maumanite na ukorwo athogete miario na uria wari munini wa mutongoria bũrũri hindi mwe Kalonzo Musyoka iguru rigi maini na wigwatiri wa ngundu ya ta family thiini wa kaunti ya Machakos na iria we Kalonzo akoretwo akiuga ati amiyukirie na njira gicegeri muthenya wa ira Kalonzo Musyoka ni arakorirwo ikinya thiini wa ruhonge rwa athuthuria kinyi kana DCI uria rwi barabara-ini ya Kiambu Road na ni arakorirwo agitemania kiria arauga ati ni wira wa uria akorirwo akigwatira mugunda uyu wa eka 200 na iria Ruto akoretwo akiuga ati egwatire na njira ya maheni kana ya ngungo riria ari thirikari-ini ya wathani wa Moi. Gatheti no ene na thugira tu mandikitwo hau na gatheti no irauga ati political punches an investigation possible court action and the party expansion were thrown at the doorstep of Deputy President yesterday as the season of supremacy battle take center stage with the leaders jostling ahead of 2022 elections. Gatheti no najira kuhi irauga ati maundu megie wabeki wa uthuthuria maundu megie kuingatwo gwa kiama kia Jubilee undu mwe na maundu kihiri ni mamwe ma maria marakorirwo makenyugutwo oro hare murango-ini wa Deputy President William Ruto muthenya wa ira oro riri kuronekana ati riu maundu mothe maria maroreirio ni maria megiriti wa mwaka wa 2022 gatheti ino ikihinyia hena thurira tume hau na wa mbere ni Jubilee Vice Chair no David Murathe na gatheti ino ikiuga ati miario yake irauga those leaders pushing the UDA agenda including DP will lose their seat, just wait, things are cooking. Hiyo timiri yako no ni miario ya munini wa mukarigiti wa kiama kia Jubilee no David Murathe akiuga ati aria makoretwo magitidikiria agenda cia kiama kia UDA gikini kiama kiru kiria kirahacanio na Deputy President William Ruto ni mekorwo magikora haceke muno makire thiini wa kiama kia Jubilee kuona ni mekorwo magite ite ciao na to uguo akauga ati tweterere mbura kana tweterere ngima ndirekirwo mai no tene muno makiria kiuga ati maundu no hindi mararugo kure kwa Jubilee na gatheti no tuguthika gutariria micemania urari kwa Jubilee kimeneke alamithi hwaini kuma mathaa ma muthenya nginya utuku no berereke kwa iri meri ya Kalonzo Musyoka muthenya wa ira thwa kwa ikinya kwa DCI ne irauga ati Kalonzo arakorirwo ikinya kuri iguru rigi mugunda uyu wa ya tafam na uri no wa eka 200 ukirikana ati maundu maya ni macukiririe Kalonzo gukorwo ari na mathuguta makiria kiuga ati ni arahakwo ndaka hakeri ni ukuona James Orengo no uri ni wakiri wa Kalonzo Musyoka arauga we have received an assurance from the DCI that DP will be made to record statements. Gatheti no ni irauga ati kumana kuringana na wakiri uyu wa Deputy President niwe
nwe James Orengo arari gatagati kama wakili ageni mawakilita Mutura Kilonzo Junior odo mwena mawakili ageni yarugati ni mahaigo mwihoko ati gukorwo kana deputy president William Ruto ne ukorwa gitu thini wa shikaro ici cia DCI niguo gukorwo kuri na maundu megi mainie na gukorwa gitu wabici-ini cia DCI kiumia turorete gathiti no nekirire rugano ruu na kinyi muno makiri karatathi namba igere kana inyanya irawe Jubilee Ways expecting Ruto as Kalonzo say he will sue him. Kalonzo Musyoka muthenya wa ira ni arakorirwo agithie kuria kwa DCI na arakorwo makiambika maundu matiganite mamwe mamo ari ni maria megi gutigirira ati ni makorwo magithuka kana magithitanga uyu ni munini wa president no William Ruto nigetha gukorwo makimuiga keheri-ini kana gukorwo makimutigirira ati ni akorwo agithitangwo kirwo ati miario iria akoretwo akiaria imwe yayo ni ikoretwo igicukiria uhaki wa ndoro wa mwareti umwari ni Kalonzo Musyoka kuringana na gatheti no ni irauga ati Kalonzo akinyia mbere ya maabitha ya uthuthuria ni arakorirwo akiandikithia kana kinena maratathi na maria marerikana ati marari ma gutigirira ati ni akorwo agitengemania uira wake wigimainie na uyu arauga ni William Ruto uria ukoretwo ari na utetu okorwo akimwaka ndoro kuringana na James Orengo no ni umwe wa mawakili a Kalonzo Musyoka arauga ati ni maraheirwo mwihoko ati gukorwo kuri na maundu megimaine na gukorwo ati DP ni guthithiini wa ruhonge gukorwo akiandikithia ndumiriri rurigimaine na ciiko ici na miario ino yake iri akoretwo akirikana ati ni akoretwo agitambia muno makiria ya guthukiria Kalonzo Musyoka maundu megie muturire wake na muno makiria maundu megimaine na kikiro giake hana ta mutongoria ritino ni iragitutariria igatwira ati maya mothe marahanika ororere ningi uteti uria ukoretwo bururi-ini muno makiria gatagati ka Jubilee undu mwe na kiama kia UDA uronekana ta ukinyite gatagati ka maundu mothe ukirikana ati kiama kia UDA nikingirite thiini wa maundu gwati muno makiria riu uyu ni David Murathi akiuga ati aria me thiini wa kiama giki mutiri urutaganya ni meukoro makinyugutwo nja wa kiama kia Jubilee kuona maratindika agenda cia kiama kuringana na gatheti no ni iratariria ati muthi wa aramithi kuma mathaa ma mĩaraho ni kwari na mucemanio wa kamiti iretwo ni National Executive Council NEC kana niyo yakorirwo igicemania muoroto munene ari ni gutigirira ati ni makorwo makeriria maundu maya na niho kwa ivithaniria ati ni gukorwo kuri na mendekithia mekuneanwo kuri kamiti nene ya kiama niguo kuona kana ni megukorwo magitacukirio makinya ma kiwatho. Kamiti ino nene iri ikoretwo igicemania ni rungu rwa Nelson Zuia uyu ni muikari giti Raphael Tuju uyu ni mwandiki munene wa kiama gatagati ka Lucy Nyawira Jane na Mapaso Marete Marungu Walter Nyambati na James Waweru githini kereria ati riu maundu megie uyu Kalonzo Musyoka no hena mirio itangitiga ya Kipchumba Murkomen na arauga ati so Kalonzo Musyoka is a lead suspect. If he is a corruption suspect, why did he choose to go to DCI and not EACC, which has the specialized mandate on matters of corruption? Githiti na kiuga ati ni rauga Kipchumba Murkomen na akorirwo agikirira Kalonzo Musyoka akiuria agikorwo we ni mundu urakorwo agithitagana na maundu megie ungumania niki atanathie kuria kwa EACC handu ha DCI kuringana na marauga ati ino no thinema ira twarithie na mbere muoroto ari uria ni wa gutigirira ni makorwo haka ndoro Deputy President William Samoei Ruto na tugithie thiini wa gatheti ka tugithie thiini wa katari gaka gintuko tukinyitanira na mushimu wa Duarte Njuguna kuma kuria mwena wa Thika ni arike ukinya na ndimuhe kanya atugeithie rucini rwa muthi mushimu wa kirwate nikoya muno kama na newega ni ndu wa ugikoku gwa Gikuyu TV ndire mugeni na njoe kamweke ngeithie muthikiriria Gikuyu TV oneri ni mururi wa Gikuyu ngiuke tuthuri-ini mari maturigicĩirie nima na maria mahanĩkĩte na tutanambĩrĩria haria ngwenda twambĩrĩrie tondu ngwenda twambĩrĩrie haria tukiriuga mwaka na tugiuka uria kwari na maundu ri menye twambĩrĩrie na ndereti ino ĩgimaine na mĩario ino ya Deputy President William Ruto na aronekana ta arrested in many toes na ukiona gatheti rauga Ruto runs into fresh troubles na kuringana na uyu David Murathi arauga ati ugikinyithia ringi mahinda matuku mokite kiama ni gigukorwo gigika maundu na maria kirauga ati ni gigukorwo gitacukiria makinya andu maratindĩkĩria agenda ya kiama kia UDA mari thiini wa kiama kia Jubilee thiini wa ciama cia gĩũteti bũrũri-inĩ wa Kenya ri no hote gukorwo gitindĩkĩrĩria agenda kana manifesto ya ciama ingĩ oro riri we wi mumemba wa kiama kiria gia gutwarithia thiini wa reke njuge atiriri uhoro wĩgiĩ ciama ri na uramati wa ciama ri kiama ni gikoragwo na kindu gitagwo structure kana mitaratara iria kihuthagira gigifomwo na kiarikia gufomwo ri
nĩ ĩkoragwo na arĩa makĩrũgamĩrĩire kana kamĩtĩ iria irũgamĩrĩire kĩama na nĩ kĩama o gĩothe thĩinĩ wa bũrũri kĩrĩa kĩregistrĩtwo kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩsupport na nĩ watho kĩama nĩ gĩũkaga na mawatho makĩo na ũmwe wa mawatho makĩo rĩ nĩ atĩ nĩ kĩagĩrĩirwo gũkorwo arũmĩrĩri akĩo magĩsupport number 1 agenda cia kĩama kĩu okorwo nĩ mũndũ kĩarũgamia rĩ magakorwo na othe arĩa maraunga mũkono kana arĩa mekĩ thĩinĩ wa kĩama kĩu rĩ magakorwo magĩsupport mũndũ ũrĩa wĩkĩte atĩa ũrũgamĩtio koguo nĩ gũthiĩ na mũgarũ na mawatho ma kĩama ũngĩkorwo wĩ mũteti ũcagũrĩtwo nĩ kĩama gĩaku ũkĩheo tigiti ũgafall mawatho ma kĩama ũngĩkorwo wĩ mũgarũ mũno ũgĩkĩuka kana ũgĩthiĩ gũsupport mũndũ ũrĩa we ũtarũgamĩtio nĩ kĩama kĩrĩa we ũrĩ wa mbere nĩ mahĩtia na angĩkorwo nĩ ũrahota gũkararia kĩama rĩ kana ũngĩona harĩa ũrĩ ti hega rĩ andũ nĩ moĩ ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka kana ateti nĩ mamenyaga ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩka namba ĩmwe no ũtige kĩama ũrizaini gĩtĩ kĩrĩa wĩ nakĩo ũthiĩ ũgĩcarie gĩtĩ kĩ is it possible na tipo rĩu tugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ ũrĩa tũramataga ciama citũ rĩ gĩkorwo nĩ mabũrũri marĩa tũgĩkobagia democracy kana na mĩtaratara ya ciama yacio rĩ ndũngĩona such happening leave at all an attempt no rĩu gũkũ Kenya rĩ tũgũgĩkorwo na Jubilee ĩmeretie ciama iria ingĩ kana ODM ĩna ciama ingĩ nyingĩ gatagatĩ wacio na gũgakorwo atĩ andũ amwe nĩ maracoya allegiance na ciama ingĩ koguo tukauga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ ciama na angĩkorwo gwĩ kĩama strong nĩ kĩagĩrĩirwo gũkinyũkĩria makinya andũ arĩa mareka mũgarũ na mawatho marĩa ma kĩama Menya waira nĩ gũkoretwo kiumia gĩkĩ nĩ gĩkoretwo na maũndũ maingĩ na mamwe ma marĩa mahanĩkĩte thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ megiĩ President Uhuru Kenyatta nĩ aririe na nyũmba cia mohoro mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ na akĩonekana ta mũndũ ũrakaĩra rũrĩrĩ rũroneka ta rũgayũkanĩte na he mũndũ tũraragia nake haha ndĩmũragie kĩũria na nĩ ngũkũria kĩũria mũthenya wa ũmũthĩ as a leader President Uhuru Kenyatta nĩ leader wa gũkorwo arĩ leader wa bũrũri nĩ leader wa region ĩno ya Central Kenya nĩ ho twambĩrĩirie gũkorwo tũkĩmũnengera mathaga nĩgetha athiĩ ambagĩini na arĩa angĩ onekana no athondeke thirikari magĩthondeka thirikari as atongoria arĩa macagũrĩtwo thĩinĩ wa gĩtarũ kĩrĩa gatagatĩ wa bũrũri na ndenda gũcokio harĩa he mĩario ya Kang'ata atongoria nĩ marahũthĩra njĩra channel iria ciagĩrĩire cia gũkinyanĩria maũndũ marĩa hihi mareciria marahanĩka thĩinĩ wa ground kũrĩ President Uhuru Kenyatta hana ta leader wa rũrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ kana central rĩ atongoria aingĩ arĩa twĩnao central rĩ matongoretio nĩ nda na matongoretio nĩ nda nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩkĩ number 1 gũtirĩ mũndũ wĩna interest ume mũtongoria no thũrime atongoria arĩa othe mararũgama kĩng'ang'a-inĩ makaria gũtirĩ mũndũ ũra drive agenda ĩgiĩ Wanjikũ wa kuma gĩtarũ gĩa central gũtirĩ mũndũ ũrarũa nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Wanjikũ agĩrĩire gũkorwo agĩkĩrwo thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gĩa central na njuge atĩrĩrĩ ithuĩ twĩta gĩtarũ gĩkĩ gĩa central rĩ nĩ ithuĩ twaheire thirikari ya Uhuru na Ruto mandate ya gũkorwo thirikari-inĩ kana ĩgĩtwarithia ũthii wa nambere wa bũrũri ũrĩkũ na ithuĩ twĩ gĩtarũ gĩa central nĩ twaikĩirie kura mũndũ ũgwĩtwo Uhuru arĩ ũmwe wa arĩa me thirikari-inĩ ya Jubilee na tũmũikĩirie kura no tũkauga ũũ nĩ igana na nĩ tũrahũthĩra mĩario yake ĩrĩa rĩngĩ igire tondũ nĩ njiguaga andũ aingĩ makĩhũthĩra yaku 5 yaku 10 you get na gĩkorwo nĩ tũrahota kũhũthĩra mĩario ĩrĩa aigire rĩ nĩ kuga ithuĩ nĩ twamwĩhokete na tũkĩmũhe kamweke ga gwĩka atĩa ga gũtũtongoria na twamũheire kamweke ga gũtũtongoria thĩinĩ wa bũrũri na thĩinĩ wa gĩtarũ kĩrĩa imĩte tondũ Uhuru wa mbere nĩ Mũgĩkũyũ number 2 nĩ mũnene wa bũrũri koguo angĩkorwo nĩ mũnene na angĩkorwo nginya kabira iria ingĩ nĩ cionete tondũ Gĩkũyũ tu gĩakĩmũikĩirie kura rĩ kĩaigire atĩrĩrĩ ena ũhoti koguo to mũnene tu
wa Gikuyu ni munene wa bururi na Gikuyu ni munene wa bururi ri ithuĩ na ithuĩ Gikuyu tũtingĩkorwo Uhuru niwe munene wa bururi acoke arege gũtuĩka munene wa Gikuyu gĩtaro gĩake gĩa Central kana gĩa gatagatĩ na tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twamũheire mandate ĩyo ri na tũgĩiroka tene mũno na tũgĩthurana maita merĩ nĩ wega decision ĩrĩa ũmĩkĩte we ukahota kumifall to the letter no kauga atiriri either andũ nĩ mekaga decision njũru kana njega depending nona no angĩkorwo nĩ ũmĩkĩte ya decision ĩrĩ ĩrĩa ĩrakũgiria kũgarũrania decision ĩyo kahinda ka mĩaka 5 rĩ no nginya wambe support decision yake yaku araragĩria amemerekia aingĩ and especially Agikuyu akienda kwaranĩria na Gikuyu direct kumera atiriri thikĩrĩria no gũkorwo kwĩ maũndũ maingĩ matarathi ũrĩa magĩrĩire kana matarathi ũrĩa andũ aingĩ mekwenda no tondũ nĩwe ũikarĩire gĩtĩ nĩ aheo kamweke nĩ athikĩrĩrio na agenda iria araiga athikĩrĩrio rĩ nĩ iria ikoniĩ ũthii wa na mbere wa gĩtarũ kĩrĩkũ gĩkĩ na njuge atiriri no mũndũ hihi wĩ toro no mũndũ ũtathiaga kana mũndũ ũtamenyaga bũrũri ũranagwo atĩa angiuga ithuĩ tũtibenefitĩte kuma kwĩ mũtongoria Uhuru wa Kenyatta twĩta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ okay nĩ tuonete development nyingĩ mũno na ndĩraigua nginya amwe arĩa makĩrĩ kamiti-inĩ nona arĩa marĩ kamiti-inĩ cia bunge makiuga atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ mahotaga kũrobĩ okorwo nĩ mabarabara makarobĩ mabarabara na mabarabara nĩ magece Central thitima nĩ njĩkĩre Central na reke tuge atiriri bwana Kamau atĩ aingĩ arĩa mararia mũgarũ na mũgathe Uhuru wa Kenyatta mararia nĩ ũndũ wa gũturwo nĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩkĩka na ngwĩre atiriri he kĩndũ kĩmwe Uhuru atwĩrire nĩ ekũrũa nakĩo gĩtagwo ungumania na ngĩmũthikĩrĩria akĩaria na njĩra cia mohoro rĩ nĩ araugire thirikari nĩ ĩrutaga bilioni cigana per day kĩrĩkĩu nĩ gũkĩnjenjera makĩria na njuge mũgathe Uhuru wa Kenyatta akiuga ũguo rĩ nĩ kwĩhoya na njĩra nene arehoyaga atĩ angĩhota gũsupportwo bilioni icio iraiywo o mũthenya itingĩka atĩa handũ ha kũhũrwo kuonia andũ aingĩ arĩa ahotete kũgitĩra reke ngũye gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩega bwana Kamau thaa ingĩ ta kwaria ũma na waria ũma rĩ andũ matiagĩrĩirwo nĩ gũkũhũra na ũma ũrĩa ũraheana magĩrĩirwo kũmenya atĩrĩrĩ nĩ njĩra ĩrĩkũ tũngĩhũthĩra gũsupport nĩguo angĩkorwo ũma ũcio nĩ wa corruption iyo tige gwĩka atĩa kana nĩ wa ungumania tige gwĩka atĩa gũthiĩ na mbere na andũ arĩa aingĩ na nĩ maũnĩte mararia nĩ gũturwo nĩ gũtumũrwo thĩinĩ wa thirikari nona kũringana na ituro iria mekĩte atĩa mahetwo na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ gũgũkorwo na failure thĩinĩ wa thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta na William Ruto na nĩ failure rĩngĩ tũramĩona ithuĩ twĩta Wanjikũ gũkũ nja maũndũ ĩtarakinya nĩ gũtirĩ ũmwe wao ũngĩrũgama auge nĩwe solution marĩrĩ Like reke rĩu njoke haha mĩario ĩno into details he kaũndũ president aronekanire arauga na nĩ agenda nayo koretwo gĩtindĩka agenda ya BBI na arauga BBI ona andũ arĩa ĩrateithia mũno andũ cia na nja okĩte kuona kana no athinge mĩenyere yatigirwo hĩndĩ ĩrĩa twagarũra gĩcigo cia ũmbunge mwaka wa 2000 I think nĩ after census ya 29 nĩ gwĩkirwo maũndũ megiĩ icigo cia mbunge na hau nĩho twerirwo atĩ nĩ twakũnjĩirwo na icigo imwe citũ twarĩ tũheo tũkĩona nja arauga okĩte gũthondeka wether solution ĩno no arauga harĩ andũ maramũrĩka 2022 handũ ha kwamba kũmũrĩka mathĩna maya mena Wanjikũ thaa ici maramũrĩka 2022 agenda ĩkĩrarehe thĩna ya BBI na nĩ araugire atĩ we agenda ya BBI ti ya gũteithĩrĩria mũndũ mũna gũtuĩka president bũrũri-inĩ wa Kenya hakinya handũ hau rĩ andũ aya a gĩtarũ gĩkĩ nĩ makĩaria mauge ha kũringana nawe na nĩ ũgĩkoretwo ground rĩ agenda ĩno ya BBI rĩ
Andũ amwe marauga ground nĩ hostile. Nĩ hostile kũringana na harĩa we wauma Thika. Na ĩkorwo nĩ hostile kana ti hostile itũmi nĩ kĩ? Nĩ njaritie mũno ũhoro wĩgiĩ BBI. Na njugire atĩrĩrĩ. Na nĩ ũthathaũrĩte mũno makĩria. Na nĩ ũthathaũrĩte mũno ũhoro wĩgiĩ content ya BBI. Na thĩna ũrĩa twĩnaguo wa BBI nĩ andũ arĩa matathomete. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene. Tondũ ũcio nĩ gũthomerwo athomeirwo na arerwo kũringana na ũrĩa ũrenda kũmwĩra ũrĩa aramwĩra na harĩa arũgamĩire. Nĩ njikarĩte ngĩthikagĩrĩria andũ arĩa marabinga BBI na ngarigwo ona nĩ hakinyĩte handũ ngarigwo kana tũthomaga BBI ĩmwe kana o mũndũ arĩ ona yake. Tũgĩkiuge ĩ harmonize as in content wise. Tondũ maũndũ marĩa mara-emanate na andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩthomithia wega na makĩereithia mami wĩ kũrĩa gĩcagi ũtekũigua ũtekũhota kwĩthomera ũtaramenya rũthiomi rũu rwa gĩthũngũ nĩo mislead kana makamera mũgarũ na ũrĩa BBI ĩraiga. Niĩ no ngwĩre nĩ ndĩthikĩrĩirie ndereti kuma o formula ya mbere ĩrĩa twaigaga one man one vote one chief. Na ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ndaiguire atongoria aingĩ me thĩinĩ wa ndĩmete takataka. Na njuge atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩmathikĩrĩirie amwe a Rift Valley na hĩndĩ ĩrĩa formula ĩyo ya debate kũrĩa bengi-rĩ na kũkĩgĩa na press conferences na leaders amwe nĩ ndaiguire amwe makiuga atĩrĩrĩ gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya kana gĩa Central nĩkĩo kĩrateithĩka mũno kũhĩtũkĩra formula ĩrĩkũ formula ĩyo. Ona kwao rĩ nĩ marateithĩka hani no na kaba hau marateithĩka gũikare no andũ a Central matigagĩa atĩa matigateithĩke. Na acio nĩo ithuĩ twĩta aikari a gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya tũrameta arata aitũ a hakuhĩ. Na how comes kũrĩ andũ me thĩinĩ o wa gũkũ maratindĩkĩrĩria ũng'athĩria wa nyamũ ĩno? Acio na nĩ maugĩte amwe nĩ maugĩte atĩ nĩ ruo menaruo nĩ ũndũ wa kũhamũrithio kuma iturwa iria mararĩ thirikari-inĩ andũ arĩa metendaga gũtũthera. Na njuge atĩrĩrĩ BBI nĩ njega na mũnini wa president augĩte gĩcunjĩ kĩa 70 na icigana he maũndũ marĩa me BBI nĩ ti yaraonjwo. Kaũndũ karĩa tu kararehe thĩna thĩinĩ wa BBI nĩ kaũndũ tu kegiĩ ũteti na ũteti ũrĩa wĩkĩrĩtwo ho-rĩ ti gũcagũrwo gwa atumia. Tondũ ndĩraiguire aingĩ makiuga atĩrĩrĩ gender rule by the way nĩyo ĩna thĩna ũrĩa mũnene mũno thĩinĩ wa arĩa mararega BBI makaiga he itĩ 140 cirongererwo cia atumia. Na nĩ thĩna hau nĩho thĩna wao-rĩ na remodeling ya parliament gũcokia wathani na mbunge kana administration na mbunge nĩguo andũ arĩa leader of majority ma CSs prime minister ma deputy yake makorwo makiuma kuma mbunge. Nona ũcio noguo ũndũ na rĩngĩ expansion ya executive na executive rĩ di expanditwo atĩ in such a manner atĩ gũtirĩ na president. Kwĩna president kwĩna deputy kĩrĩa contention ya andũ aya othe rĩ no prime minister na deputy tondũ ĩyo nĩwe nini na ũngĩrora nginya bũrũri ta wa Israel wĩ president na wĩ prime minister. Koguo ti ithuĩ a mbere gũkorwo tũkĩhũthĩra model ĩyo. Na njuge atĩrĩrĩ macio mothe maigĩtwo-rĩ andũ arĩa marahinga BBI gũtirĩ wega ona ũmwe mararia ũhoro waguo wĩgiĩ BBI no iratathi gũtirĩ ũndũ ũngĩ marathũrima thĩinĩ wa BBI no hau ha ũteti peke yake. Wanjikũ akerwo nĩ ũrongererwo burden na itĩ 180 cia atumia gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ angĩkorwo nĩ icigũrĩro cia mbunge constituency nyamũ ici nĩ mandated IEBC-rĩ nĩ mandated after every 10 years-rĩ nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũ-review boundaries. Na rĩu-rĩ thĩinĩ wa equalization-rĩ ĩna equality of the vote tũmĩta equality of the vote nĩguo vote yaku ĩhanane na mũndũ ũrĩa wĩ na gũkũ Kapendo-rĩ
Turukana ari kana vote yaku iganane na mundu wina guku Garsen ri toigo gukoro to represent at vote yaku irari na area e mundu wi Garsen siraruta wira undu uyu koguo angikorwo twi andu 300,000 thini wa constituency imwe nenge ena 14,000 representation 14 maka represent on mundu uyu 300,000 maka represent on mundu uyu hena fairness hena equality hatiri koguo ri makauga atiriri tugayanirio icigo ici niguo gukorwo na fair representation ni kuga atiriri ati andu aya kuota ino ni andu 120 ni tondu niwe kiri kuota magirwo ni kuri prison mundu ki umwe na haria hangi na haria koguo handu haria hakirite andu 120,000 people ikore kiganio maita maigana na ni kuhitukia ni undu wa kindu gitagwo equalization koguo ndirona uhoro wingi constituency na ndigwiciria ona aria marahinga tiga aria ringi matakiria kuukira ni mundu angiuga atiriri constituency na thini wa constituency new constituency iria iroka ri around 18 therefore which region na ni wega kwiranaga uma ati ona tungigathie mu president apush agenda ya wacenjia constitution ikorwo a parliamentary system ithuĩ twĩgĩtarwo gĩkĩ kana gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya no tũremwo nĩ kũrĩithi mũgambo witũ tũrĩ aingĩ ũguo tũrĩ aingĩ tũrĩ ahũri a biacara ũguo tũrĩ aingĩ angĩkorwo tũtingĩhota ku-advocate maũndũ marĩa mangĩ happen nginya hau kabere tondũ twaingĩhia constituency rĩ ona mbeca mĩũkĩre ya mbeca noguo gĩkorwo gĩka atĩa na andũ matige gũburu arĩa angĩ kana matige kuona andũ arĩa angĩ tarĩ irimũ kũrĩ andũ marahũthĩra leaders kũrĩ andũ definitely na ngukwirite atiriri leaders ingiri kana interest ciao ri nenda na ni ndina cases nyonete andu aria mekite campaign na tukari tuhana rogu after 2.5 years ena VT igiri na gutire mujize kete atia ahũthĩrĩte tuleke handu igwa koguo ri na njira ngukiuga atiriri he leaders they are very clever mara manipulate readers niguo kugayukania ki ruriri na ruriri rwathio guo ruthiite ikwaga urumwe tondu ithio tuturitio ni urumwe na tungiaga urumwe reke ngwire bwana kama ithio turikoragwo twi determinant tutigakorwo twi determinant anu urikoragwo gitongoria bururi uriku uyu ndu wanja hukano iria handu ndaigua wa gwita hekie bururi uyu kaingi kiria gitumaga andu a central makorwo makiregana na iria tungita parliamentary model of government ni ati tutikoragwo twina ambunge a kuigana thiini wa bunge ni toha andu twahandikirwo kana tugithiorwo na ringi BBI iroka gukuhana ta ingikiwa ona tungitwarwo ni andu kuri tukinya handu tuigua ati ni parliamentary tukaigua no tukuiganira tagiria uthutha wa ithuĩ parliamentary system rĩ nĩ atĩ tũngiuga tũthathiĩ apiuga parliamentary system nĩ kuga ithuĩ wĩra witũ nĩ gũcagũra ambunge nao makinya thĩinĩ wa mbunge rĩ magacitũcagũrĩra executives nona na angĩkorwo ũguo nĩguo kũngĩthiĩ gĩcigĩrĩra kĩrĩa kana gĩtarũ kĩrĩa kĩna ambunge arĩa anini nĩ gĩtarũ gĩakĩ gĩa gatagatĩ tũtingĩkorwo therefore na mũgambo wa gũkarũgamia mũndũ ithuĩ tũngĩenda either umĩte rũrĩrĩ kana ũreka atĩ na interest citũ cia ũgĩkũyũ na njuge atĩrĩrĩ andũ nĩ maregete rĩngĩ kũigua ũrĩa president aramera nĩ tondũ hena maũndũ marĩa ma leaders arĩa mena maoni tofauti na president marenda gũpush na nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo nĩ arĩa marenda itĩ 2022 na njuge ũhoro wĩgiĩ BBI ukite kwamba kuhonia injustices iria mũgĩkũyũ akoretwo agĩka ni akoragwo nacio kweli kwĩra na ni akoragwo kwĩra ndakoragwo tareke kwĩra some of the injustices that has been done to Gikuyu nation ithuĩ tũkoretwo tũrĩ ahũri a biacara na angĩkorwo he gĩtarũ thirikari yonaga ũrogoti wa magoti nĩ gĩtarũ gĩkĩ gĩa central tiguo kũhĩtũkĩra ũkũria wa kahũa wa macani wa iria na biacara iria rũrĩrĩ rwitũ rũkorwo rwĩka atĩa rũrahũra
na mbeca icio nĩ cioyagwo na angĩkorwo ithuĩ nĩ ithuĩ tũtongoretie tiguo ekuoya revenue na angĩkorwo thirikari nĩ ĩrahota kũngania revenue ĩyo rĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩoya o certain percentage ya gũcokeria andũ arĩa marĩhaga igoti mbeca ciao thĩinĩ wa ũkũria ũthii wa na mbere wa ũkũria wa gĩcigĩrĩra kĩao kana service delivery na maũndũ mau makoretwo magĩkwo itaro iria ciraihanĩrĩirie na na Mount Kenya. Koguo nĩ ta njĩra nguhĩ we ũkaruga ũkaihũra no handũ ha ciana ciaku ciambĩrĩre rĩ ũkamba ũgatwarĩra ciana cia neighbor irio iria ciatigara ũkarehera ciana ciao ciana ciaku na tũtingĩtĩkĩra no munene wa president nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ hakuna nitumie jina yake hakuna wajinga irimũ nĩ ciathirire na tũtigwĩtĩkĩra rĩngĩ wa mbere kwenderio guoya tukĩragwo twĩna mathirĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrĩha na tũkũrĩha thirĩ tu no angĩkorwo niĩ nawe Kamau nĩ ithuĩ tũhingũrĩte kambuni nawe kambuni ĩyo ĩgwe failure ya kambuni ĩyo kũgwa nĩ niĩ nawe whether ndarĩ chairman na warĩ vice chairman kana ndarĩ chairman na warĩ secretary ithuĩ both of us nĩ twattributĩte failure ya kambuni na gũtirĩ ũmwe witũ angĩkiuga atĩ anengerwo cia icio ciothe we nĩwe wĩna solution tondũ angĩkorwo mbeũ njĩthĩ ĩno ĩretwo hustler angĩkorwo mbeũ ĩno njĩthĩ nĩma yarĩ mĩtwe-inĩ ya leaders aitũ thirikari ĩno ndĩnoywo nĩ administration ĩno ya Jubilee ndĩnoywo 2017 yoirwo 2013 na angĩkorwo nĩyo yarĩ agenda yaregete kũhappen nĩkĩ agenda ĩyo kwaregete kũgũrwo wheelbarrow na mikokoteni hĩndĩ ĩyo nĩkĩ tondũ thirikari ĩkĩingĩra ithuĩ yatwĩrĩire laptop tiguo nĩ kũririkana na makiuga o nĩ digital koguo anything ĩtarĩ digital nĩ gũtũkua Ndio twambe tuikirie tugikagiria gwenda wicuranie kiuria giki riu tucoke hara he mĩario ĩno ya Kang'ata as a leader he mundu uranjira atwaragĩra mũtongoria ũngĩ aranjira as a leader nĩ uri responsibility ĩmwe ndito mũno makĩria nĩ kwĩragwo ũndũ na rĩngĩ perception thĩinĩ wa ground ĩgakorwo nĩ tofauti no as a leader nĩ waigua ũndũ as a leader wĩra waku nĩ gũthiĩ gũconvince nĩ gwarageria kũnja nĩ gũthiĩ gũconvince andũ arĩa wonekana no magarũrũke na matũ the right rĩngĩ ũrĩa rĩngĩ andũ marenda aingĩ leader rĩrĩa arituhirwo mũno nĩ maũndũ rĩ wewe mũtongoria rĩrĩa warituhirwo nĩ maũndũ wathiĩ handũ wakora rĩngĩ ũrĩa ũgwĩciragia agenda icio itiraingĩrana na andũ rĩ wagĩrĩire kũfollow andũ acio arĩa marauga kana wagĩrĩire kwamba kũgeria gũconvince na gwetha njĩra cia gũkorwo ũkĩmaiguithia tũrauga ũũ nĩ ũndũ wa A na B na C kana ucoke mwena ũyũ wĩ andũ aya aingĩ nigetha ũmatũthĩrai ndaria na mĩeri ĩno ũkĩenda wĩcũrwo nĩ maũndũ megiĩ marũa ma Kang'ata atũrire ground nĩ ndĩretĩkĩra na ndĩreiyũkia BBI we nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ kana nĩ mũhũri mũcaricia wa bunge ya Senate wĩra ũrĩa hetwo nĩ kĩama kĩa Jubilee with the trust ya President Uhuru Kenyatta ani gwĩka njĩra ĩyo kire ya kwandĩka marũa rĩngĩ amwe marauga PO box thĩinĩ wa nyũmba cia mohoro PO box thĩinĩ wa andũ arĩa kĩingĩ akĩendaga nĩ popularity ethaga kana nĩ kĩhonia na nĩ araheana handũ hena leak ya maũndũ megiĩ BBI ya gũkorwo ikĩmũrĩkwo ikereka rĩrĩ ngĩrĩroka uko nĩ Waigũ TV twĩna Mheshimiwa Ndwati Njuguna kuma kũrĩa mwena wa Thika na arauga leaders mũno makĩria maũndũ megiĩ ndani mo matongoragia handũ okorwo magĩthũkuta kana makĩrũmĩrĩra maũndũ megiĩ Wanjikũ hihi we ena solution ya andũ aya Thika na hihi rĩ ona thengia ũkorwo arĩ na tena solution ya andũ a Thika rĩ no akorwo arĩ ũmwe wa atongoria magĩkorwo magĩkĩra iratũ cia mbeũ njĩthĩ ũkorwo agĩthingata maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ rĩrĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa Kenya na matarĩ mawĩra nĩ mbeũ njĩthĩ no we nĩ araregana na narrative ya Hurubaro na mĩgogoteni arauga atĩ andũ acio marĩ mĩaka ĩyo nĩ analog rĩu arauga nĩ digitalized rĩu twagĩũka tũkĩreherwo matabarĩra cia ũthii wa na mbere cia kĩrĩu kĩrĩa kĩrĩa tũgathiĩ harĩa twĩna Ndwati Njuguna kuma kũrĩa mwena wa Thika.